Mbeca iria andũ mararĩhaga NHIF nĩ inyihĩte kuma ciringi 500 o mweri nginya ciringi 300. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũrathiĩ kĩbarũa kĩa ciringi 300 mũthenya rĩ, a save magana ciringi 10 o mũthenya o mũthenya rĩ, na hĩndĩ ĩngĩ tweri nĩ ũndũ wa Sunday tondũ andũ matithiaga kĩrĩa matithiaga gũthũkũma Sunday rĩ, nĩ ekũhota kwĩrĩhĩra NHIF ĩno. NHIF ĩno rĩ, nĩ yongereirwo atĩ o mũciĩ handũ ha kandi ĩmwe ĩkorwo ĩrateithia andũ ana rĩ, rĩu nĩ andũ atandatũ. Wona hau nĩ hega mũno. Ĩgacoka ĩgakorwo atĩrĩrĩ, hena andũ aya metagwo CHV. Andũ arĩa twĩ ciaca-inĩ na andũ a community nĩ tũĩ ma CHV, nĩo mokaga ũkaigua mũndũ ena gathĩna, mũndũ agateng'era gwa CHV. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno twanateithania nao, a Margaret wa Maina, a Wanjeri, na Betty, angĩ a kũrĩa Ruiru, nĩ marutaga wĩra ũyũ. Na matirĩ kĩndũ maraheagwo, rĩu nĩ maraheo at least 5,000, nĩ maragũrĩrwo smartphone, thimũ njega, na nĩ mekũheo indo cia gũthima cukari, maũndũ ta macio. Nĩgetha rĩrĩ, kamũiria ũkinyĩte thibitarĩ rĩ, wambe ũkorwo ũkĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikara. O mũndũ na nyũmba ciake 100. Hacoke hoke atĩrĩrĩ, Nyox, tondũ wambĩrĩria kĩũria kĩega. Rĩrĩa wakorwo wĩna accident, nĩ wakorwo na mũtino wa barabara, na tũkũhoya ũkorwo wĩ naguo, ũkamba ũkarigitwo kamũira wĩtĩtio mbeca. Itanda ciunĩkĩte, maũndũ ta macio, rĩu nĩ andũ a hau marĩkoragwo magĩteithĩka na mbeca icio. Tigathiaga county, igathiĩ ikarĩhĩra maũndũ mangĩ, na thibitarĩ ĩgakorwo ona nĩ ĩrekereirio, ta harĩa Mũtonya dispensary harĩa Ruiru. Koguo harĩa mwena wa Gatong'ora. Koguo reke tuge atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ megũteithĩkĩra hau. Tũcoke tume oro hau. Ũririkane atĩ mbeca cia NHIF irathiaga mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Wakora marogota birioni 38, no birioni 7 irathiĩ mathibitarĩ ma mũingĩ, icio ingĩ igathiĩ private hospitals. Na handũ hau nĩ hegũkorwo hagĩcenjia, tondũ mbeca icio igũkorwo ikĩrongorerio mũno mathibitarĩ ma thirikari. Rĩu rĩ, hena mbeca, hena kĩgĩna gĩthondeketwo kĩa mĩrimũ ĩrĩa ngũthi ngũthi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩtũ affect, ũkaigua ũraiga mũndũ akendia ng'ombe, akendia mbũri, akendia. Na niĩ ona niĩ mwene Isaac Mwaura ndanakorwo ndĩho, ndĩna bill ya 11.2 million. 2017. Twana twakwa, na mũtumia wakwa ũguo. Na twateithirio nĩ insurance, tondũ mũndũ wa kawaida egũkorwo akĩruta mbeca ta icio takĩ. Tũrarĩ kũrĩa Moro, kanitha wa PCL Bagon, geithĩkai mũno, twarĩ na inyuĩ Sunday. Na retired moderator wa PCA, ndĩ mũ PCA ona niĩ, Julius Mwamba Gwantai, aratwĩra onake mwana wake agĩire accident, agĩkorwo na thirĩ, kana endagwo 10.5 million. Tiga nĩ ũrĩa andũ mamũcangĩire tondũ akĩrĩ moderator, onake Nĩ angĩkĩrute mbeca ta icio tako. Andũ nĩ marathĩna mũno. In fact, tũragia na mũmbunge ũmwe mũrata wakwa wetagwo Wanyonyi. Tũkaiga tũtũraga maũndũ maya ma harambee. Na gũtirĩ mũndũ wĩhota. Na reke ngwĩre harambee icio nĩ ithĩnĩtie andũ aingĩ. Rĩu rĩ, hena critical diseases fund, kana kĩgĩna kĩa mĩrimũ ta ĩyo. Kuma level 4 nginya level 6, nĩ kuma rĩu thibitarĩ ya county gũthiĩ na igũrũ. Icio nĩ nĩguo igĩkĩtĩra maũndũ ta macio. Ũgĩũka haha, Kenyatta, andũ arĩa mateithĩtio nĩ thirikari makarĩhĩrwo mbirũ kana ĩkawĩivwo, tondũ ndĩrekaga ũguo mũno rĩu rĩrĩa ndarũgama mũmbunge. Nĩ thirikari rĩu ĩwĩivĩte birioni 7, 7 billion. Metagwo indigents. Na ti rĩtwa rĩega mũno. Can't pay, won't pay. Nĩwona? Rĩu rĩ, hena social fund ĩyo. Ĩ tondũ no maka ũgathiĩ ũkonwo nĩ social worker, nĩgetha ũkerwo atĩ medical social worker, ũkerwo kana nĩ wagĩrĩire kũrĩhĩrwo kana ndwagĩrĩire kũrĩhĩrwo, maka assess. Rĩu mbeca icio hena mũhuko, kana kĩgĩna kĩu kĩa mbeca icio irĩrutagwo igeka atĩa? Ũgakorwo ũkĩrĩhĩrwo arĩa matekũhota kũrĩha. Koguo niĩ ngona atĩ arĩ ũndũ mwega mũno, mũnene mũno, nĩgetha andũ makorwo magĩteithĩka.